Maralal nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mũciĩ mũnene wa kaunti ya Samburu, no thengia ya ũguo ahũri biacara gũkũ nĩ matetete nĩ wagi wa thoko, ũndũ ũrĩa marauga ũthararĩtie biacara ciao. Biashara zetu zimekuwa mbaya kwa sababu kama sisi wauzaji wa mtumba tumeathirika sana. Kama tungekuwa na soko mahali tumejengewa tungekuwa afadhali. Wagi wa thoko gũkũ marauga ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na gũthũkanga kwa magetha mao. Sasa unapata juu hatuna hiyo soko, unapata vitu zetu pia zinapata vumbi, zinaharibika. Endia a nguo cia mĩtumba matinatigwo na thutha, onao makĩheana makaya mao. Mji huu ama maeneo haya kama tunavyojua, kuna jua ni kali na wakati mwingine vitu zinachomeka, unapata vitu zina fade, zinabadilisha rangi. Wilson Ogosi na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara taũni-inĩ ĩno augĩte mageria mao ma gwetha ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti makoretwo makĩringa ihiga. Mimi kama chairman yao naweza sema kama gavana aliyeko ama serikali ambayo iko katika mamlaka, tafadhali wafikirie na wakuje na suluhu. Sisi hatulazimishi, but tunaona kuna haja na umuhimu mkubwa sana ya kwamba wafikirie kwenye wanaweza tuwekea soko. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa wonjoria kaunti-inĩ ya Samburu Frank Reshomo, wagi wa kĩgĩna kĩa waki wa thoko bajeti-inĩ ya kaunti nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩire thĩna ũcio. And our aim was to develop a market for groceries in Maralal, but we are faced with the budget constraints. So we are not able to get the funds to develop the market. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.